Dia guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga ni thutha wa mundurume umwe gukuru wa miaka 76 gucokereria mucii gwake na ni thutha wake gukorwo gitumikira kiho kia miaka 10. Muthuri uyu no ria uikaine ta Joseph Muriithi kurerikana ati aikirio ngono na makiria gugikwirwo ati ni ahahamire kairitu kamwe kimwiri na kuria ohetwo maisha no thutha wake gukorwo agicokia cira igoti-ini gukirikana ati ekuoho kana kiho giake ikinyihio nginyanagia na miaka 10. Joseph ndanatigirira gukena kuona ati agicokereria mucii ni akorire maundu maingi muno makoretwo magarurukite guku ciana ciake ikiaga kuhitha ikeno kiao gia kuga ati matiari na mwihoko ni mangionire baba wao ringi mundu gwitwo ti Joan Wairimo wa Kimani. Gemi na dohio hamwe na nyimbo cia kugosha mwathani mucini kwa Joseph Muriithi Macharia tura-ini ria Magetha ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Family yake hamwe na andu itura magikenera gucoka gwake mucii thutha wa miaka 10. Joseph Muriithi Macharia ndiye guku riu no ndutaikarire njera miaka 10 ngo miaka 10 gacoka kiho kia maisha. Muriithi wa ukuru wa miaka 76 athitangirwo mahitia ma kunyita mwana kia hinya na akiohwo miaka 10 njera-ini ya King'ong'o. Anjirie twana turia arerete guku mucii uyu ekirite kabuti-ini gake ni tuingi na riu ni gwatuika ni ekite maundu maria atereka akinjira ndathi borithi menye kana uhoro ucio ni wa ma sister tondu aturanjitaga akija sister ndathi kinya kuo ndetwara riu ni ona kieha kiria undu murona ngirira ni uria anjirire athie kuo acoke na ndacokire twacukire kuigwa ni oho miaka 10 ndagika ya muico riria acokire atirwo tukiigwa ni oho maisha na kuona gutiari na uma wa giko giki agicokia cira riko kuria igoti ria kiruguya ria mutwirire kioho kia maisha ndiraruta yathirwo miaka 10 miaka 10 twathie hari we irakorwo ni mithiru nekahituka riu ni mumena faini yakwa. Muriithi ndakuire ngoro indi agicokia cira igoti-ini o ringi na hau akioherwo kioho kia maisha na agitigirwo atungate kioho kia miaka 10. Riu ndu na maketwo wa ndirutire kuo riu ndi guku riu ndakinya guku mucii riu ndiratuire oku. Kuringana na Muriithi ni kuigirirwo aigirirwo ni anyita mwana kia hinya na nikio igoti riatuire itua ria kumurekereria akiuga we ni arikitie kuhera aria mamubangire jameo. Mari mahitu makuigirirwo riu hau ni matuire uguo riu marakiuga ndu riu ni moka riu maranjira riu bwagire ni inuka mare riu ciothe ciathira njuga ndamoheire na Ngai undikitie ni ndamohera. Miaka 10 njera-ini ya King'ong'o muturire ukoretwo uri muritu kuri Muriithi amu ndakoretwo akionana na family yake. Ya imwana ira kwa ira ya guka ndacietete ira ya guka cia guka no me ndacoka okuo ndagicoka okuo ni ndakiuga aya reke ndigikome tu wena ukoma kuu nda ukoma riu ata mundu tarenda gukoma titari wanda gwete ngome okuo njagwete ngome no kiria kimukenetie muthenya wa umuthi ni gucokereria mucii kuria akorete maundu maingi ni macenjetie na ona andu amwe a family yake ndaramakuna wega. Austin Irogo ni murio uria mukuru hari family no na ona ageria kwaria no maithori ma gikeno akiuga ni hakinyite handu makaga mwihoko wa gucoka kwa ithe magiciria akwirire njera no muthenya wa umuthi marehariria kumuona ringi mucini wao. Tudaitu ekwa miritu muno ni kumya babatu gukwa kwite akwire njera miaka yake batimu Ngai no mwega tuko tukihoya piu
tondu family nä tumetĩkĩtie Ngai. Ngĩribotera Mũthingi TV, Ngetwo Wairimu wa Kimani. Uma nĩ atĩ ndagĩka ya mũthia kana ndagĩka ya mũthia kĩhoto no mũhaka gĩtigĩrĩre atĩ nĩ kĩarũgama. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo ti Joan Wairimu wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na arutwo 22